Jiguaga gukirwo kindu kioneku gitiringagwo muhuthia na nake aya a mwena wa Murubara ni moe uguo wega. Thutha wa ndereba umwe wa rori iria gukuite njohi gutemurekera na rori iyo kugwa, mururumo ucio wa mukiririo ni nyanake kaheri. Gari amirandi imekuja probox iko overtake, mimi nikajaribu kuiondokea. So the moment nikiondokea gari na ika lose control. Ona venye nilipeleka gari hivi niondokee, gari ka lose control, nikajaribu kuikontrol ikakataa. Amukiria a mururumo ucio makinya haria rori iyo yuma, mona uteithio ria moima naguo wa naihenya ti kwirorera mutino indi ni kwinyotora, kuga wega kwiruta roko. Niko makaninda maka ni buria ngari iguire ya Njohi na andu merutira gwa kunya Njohi na binya munene muno, mangi makibithaga na guku micere-ini na instead ya maiguire arama mwana ngario tha kana kieba kana maokwe mambiririo uboro wa kuiya Njohi makithiaga nacio na ngini ya rebi. Borithi moima na ihinda iritu kugiria nyanake icio kwiyora Njohi, na ni tondu wa uingi wacio maumanirie tu na kumerorera matari na wiki. Ciawashu ikimukora mugunda, nyanake icikauke kamakorire ona mateharirie. Na tondu Njohi gutuikaga yathura maundu meri, kwaga na gutiririo, mahingura mucuba thutha wa uriongi nginya manyotoka iria ingi makua na mathanduku. Rucini rwa kiroko anake mainuka makiinaga mburi. Ngiribotera Inooro TV, itagwo Ken Wakuraya.